Asante DK Karanja, ndetereire mwathani ngoro ĩtegũthethũka na rĩu nĩkĩo ndĩramũgoca na nyĩmbo na thaburi na ngamwĩgoca nĩ tondũ we nĩ mwĩhokeku. Yes. Yes, but there is this one guy who asked me a question sometimes back and I've just remembered. Anjũririe atĩrĩrĩ na kĩũria kĩu na nawe no mũcokerie kameme-inĩ. Ĩĩ. Anjũririe akĩnjũria atĩrĩrĩ. Yes. Ĩ Caimo mugaga atĩ Kristo akuĩte mĩaka igana mĩhĩtũku. Nĩ ngũmũcokeria ngĩmwĩra nĩ ta kĩndũ around 2000 years tondũ tũgĩtaraga rĩu ngwĩciria kuma harĩa akuĩte mĩaka 2024. After Christ. Ĩĩ. Ĩĩ. Githĩ tiyo ĩtagwo Anno Domini? Yes. Noguo ndamũcokeirie. Ĩĩ. Na ngwĩciria ngũrĩ ngĩona ndorĩtio tũtanoka hĩndĩ ya COVID na hĩndĩ ndakĩririkana. Ehe. Agĩcoka akĩnjũria atĩrĩrĩ, mĩaka 2000 rĩ, hagĩte o hĩndĩ ĩmwe tu angĩũka gũtũng'etia? Onokorwo nĩ gũikũrũka rĩ, agĩtumũre ituĩ, acũthĩrĩrie ĩ, Mũrĩ o kuo. Atwĩre mũrĩ o kuo. That was, eh, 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 we reke tũnyue njohi we. Atiganĩirie. Ah, niĩ ciũria imwe itendaga niĩ. Atiganĩirie ciana ciake. Ciũria itendete niĩ cia andũ rĩrĩ. We are overthinking. Ĩyo nĩ njamba.